Niwega muno mwiroreri wa Inoro TV, karibu sana. Nigukurite tukoro na umemerekia murihire turugamirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Topcare Lands Kenya na wandike itago Topcare Lands Kenya niyo twina guku thiini wa studio na ndio matitiganaga mokaga mari othe atatu tondu manjirie mahana mahiga matatu mariko nigetha moka gutire nigetha wathi ora makora nginya ko office uko makora mari oro uguo nigetha magatigirira ati kiria giothe maria na mugambo omwe na magatigirira ni makuhe kiria ukwendaga. Riu thiini wa studio tugwenda kwira ndina chairman wao, ndina mundu gwitwo CEO wao na ndina MD wao. We ugikorwo na kiuria ni ngukuriria haha na byte ya SMS uko thiini wa studio 22488. No andu ya Topcare megwikara maikurikanagia namba ya thimu na kuria makoragwo nigetha ungenda uhoro uyu na njira nyandanduku to no tote kure mundu gucokia ciuria ciothe haha nigetha gucokerie ciuria icio ringenagira kumacerera kwa office. Nyambete manjiti ogeni na ni muthenya uyu mweri 17 mweri uyu wa mugwanja mwaka wa 2026 tunagwambia na MD wao, MD wa kambuni no etagwo Amos. Good morning Amos. Good morning Njoroge wa Githiji. Yes, ko hana atia? Ni kwega muno. Yes. Asante sana ni undu wa gutunyita ogeni guku kwa Inoro TV niguo rucini. Ni tukenete na tugacokeria Ngai ngatho tondu niwe utukinyaniirie. Ni hamaritwa getwo Amos Karuri, Managing Director Topcare Lands Kenya. Tukoragwo kuria mwena wa Ruiru na kuria mwena wa Rwai. Twendagia buroti kuria mwena wa Juja. Topcare Lands Kenya ni kambuni ya kwendia migunda. Nikio ndagweta ndauga twendagia migunda kuria mwena wa Juja, kuria mwena wa Kagudo Road, kuria mwena wa Kitegera, kuria mwena wa Matu, kuria mwena wa Rungai. Ni tugukorwo tukiaria na tukierethera mwiroreri witu kiroko kiu kia umuthi, tumwire indo iria twinacio na mundo tumwire atiriri niki kingituma agure na Topcare. Asante. Karibu sana. Ninge ni muri na chairman wa kambuni no ya Topcare Lands etagwo Mufuri. Ni ndahitia rito niguo ritagwo Mufuri. Ta mufuri wa mite. Oh, mufuri kufurafura. Ndio manjeta muburi, anga muburi ni mufuri. Mufuri na gikuyu. Ni gufura. Kufura miti. Ndiakigita. Na moko. Kufura miti. Witamburukie wega nigetha andu makonje. Guka witu ni afuraga miti wega. Asante sana Mr. Njoroge. Yes. Ni hamaritwa makwajeta upita mufuri gicuki. Chairman wa Topcare Lands. Na hakiragwo hari athuri hatitangagwo ki tumai niguo riu ningihotete kunyitira mwaro ucio mwena wega na ngagitigirira ati maundu ni mathiete wega muno kuria gwitu niguo na bereri ti ugicokeria Ngai ngatho na kuga ni wega ona ndu wa gutuhe muthenya uyu tutari twautinda ringi koguo ni ndiranyita mwiroreri ugeni muthenya ucio wa umuthi ni tukumuhe maundu maingi to ma mĩgũnda nginya ma Wonjoria tuheanaga maundu maingi so welcome very much. Thank you. Karibu sana. Ucio ni chairman ninge twina CEO wa kambuni ino ya Topcare Lands ni ndimwitaga Gicaru ni nyona ritwa ririega njuge Gicaru no ko hana atia mundu tugicane tondu mothe ni makui gicane Gicaru jitagwo James Macharia na gicane ni baba iyo niyo surname. Yes. Na nini ngoragwo ndi CEO wa kambuni igwitwo Topcare Lands Kenya ogwo MD agitariria tukoragwo kuria Ruiru office itu na kuria Rwai na twanyita ugeni mwiroreri wa Inoro TV na still niyo customer aitu na aingi biu maratwirorera magurite na ithuĩ nĩ customer aitu koguo o harĩa uri wi biacara-inĩ ukiharia wi nyumba utuhe ndagĩka ciaku ta thate uturie ciũria na ithuĩ tugucokerie tukwire kĩrĩa twĩna kĩo na still Kamau no Njoroge no tuko tukiaria horo wa biacara bado tumatare horo wa biacara tondu na ithuĩ tukorwo twĩ biacara-inĩ na still no ngũkorwo ngĩheana namba ya thimũ no ndĩmĩheane mũndũ wĩna kĩũria tondu ciũria ciothe haha rĩ ĩkũhũra kũrĩa Ruiru town 0708 00009 so kana ringi nigetha kahora 0708 0708 00009 urie niki twina kio no gutari project citu cio na ni of course mwena project nyingi muno no riu ndenda wanje njikare kuri we CEO njire atiriri ni mukoretwo wira-ini wa wendia wa migunda kwa miaka mingi ni undu uriku mungirahira ni thengio Njoroge na kiuria kiu no guo wauga tukoretwo wira-ini wa migunda miaka mingi na he miaka iyo mingi tukoretwo hori
no njuge thiri quarter yayo ri miaka yo ri nitukite haha koguo nitukite haha still nginyawe tuka interact nginya nawe Njoroge ugituria ciuria koguo he miaka yo thiri quarter yayo nitukite haha haya koguo nikuo he miaka yo bado ri customer aingĩ muno ri nitumonete guku kwa Inoro TV magatufuata kwambia guku ona ngithi kuria Juja Farm kuria andu makete ri ungiria mundu watuiguire ku aingĩ nimoga matuonire Inoro TV koguo kahinda nikau tukoretwo wira-ini uyu ri nituhotete gutwara andu aingĩ muno Juja Farm ndakwirite atiriri Njoroge ungi andu a Juja Farm muno kwambia Juja Farm gukoroka muno cio wathi guthina ku mukoyo-ini ugi andu 10 andu 7 magukwira magurite migunda gwa Topcare na to gukwira ni ukuona tondu migunda yo maraikara ri ni meirige na marangi ma Topcare na makahakwo rangi tondu Njoroge mundu no akwira atiri guku ni nyendetie no ndungihota gu prove migunda itu ungi prove na ki we mwirori wa Inoro TV ri ungithi mwana wa Juja Farm ri ni ukuona o wahura kona yothe ri migunda ya green ihakitwo posts na green na pinki iyo ni migunda ya Topcare koguo thina tuhotete gucetwo andu aingĩ muno mwana wa Juja Farm na nikio tariu mugunda uyu Njoroge tuturatangatha hawa 695 ri wina kuria rami irorete Njoroge ko tũrendagia thutha rami ni rokire na turora migunda no irauma milioni cigana oko turagweta 695 no mukianjia tukiambia ri ona turendia 2.2 uguo tukiambia kuu ri tukiga ndiga 395 kuri mundu wera gwaka ona tari yo itheru ngimera kwira iraingira ndirakeingirire ruku rami irorete ri akunjirire muthikirie mugunda uyu tuna mugunda twendia 695 kurami irorete hura na beno mwiroreri uke wone ndirakwira 0708 000 na njitikiria tujikario hariwe koguo ukianjiriria hindi yo ngweragira andu ri gutiari rami rami ndiari kuo riu guku rami ukite kurema 2.2 Njoroge rira twari haha ri ona tiga tugaga miaka mithiangu he mugunda ona turendagia kindu 800 na rami ndirokite rami ko to ni rakinyire ri ithui mugunda turendirie ri ni turaurikiririe na 895 no rami ya hetuka ri to turari ona ingi kuu ri tutiramiendia thogora ucio ni rambatire rami ya hetuka Njoroge yo migunda twendie kindu 2 million no riu ku itathiete ri ni ku ndira mwiroria atiri ukaguku wa 695 rami itana kinya tondu ya kinya ri no milioni cigana igire ha thank you muno tuka gwi chairman miaka yo mukoretwo mukiendio nawe hario maundu ungirahira undu uria munene ingirahira miaka yo tukoretwo wonjoria-ini wa migunda ni genuinity genuinity ni ingirahira muno njuge achievement iria tukoretwo twinayo nene ni kindu gitagwo genuinity andu aria othe twendeirie ni aira ati genuinity is our core foundation tukiambiriria kambuni ino Mr. Njoroge ri hari customers twari nao anini matiari aingĩ hindi yo no aria twatungatirire ri nio matwikire marketers aitu koguo ri achievement iria ngiuga nene Mr. Njoroge ni gukorwo andu aria tutungateire ri nio mathiete makera angi nio mabaruthi manyu good hari customer umwe urahaicire matatu Ruiru ya Ruiru arauga atiriri ndirathie gwa kambuni ya Topcare nake uri urari ndereba ni ndio ino ngai amurathime na mwike maundu mega aramwira akorwo wathi Topcare ku ni sawa koguo no njuge atiriri ona Ruiru yo iki andu aria me ku ndoi Mr. Njoroge ungenda kwagira ri agira nginya kuria huikaraga nigetha andu ni makumenya we wiu kana tiguo niguo riu nie no njugiria atiriri achievement iria turi nayo nene niyo na riu customer aitu to ni our referrals aingĩ muno ni mokite makarehe andu aingĩ that's my greatest achievement ugikenera hanawe MD ndũngĩaga nayo ndũ ukionete na ungirahira okay thank you muno Mr. Njoroge yes chiabana na CEO ni magitariria mauga he maundu twiraheire na hindi mundu arathie
na mbere na biashara ukona he maundu urerahira ri ni uiguaga ni achievete tondu kwa achieve biashara-ini ri to kwa achieve mwena wa guthondeka mbeca tondu kuri andu aingi ringi maingiraga just na motive ya guthondeka mbeca no ithui ni tukoragwo muno turorete mwena wa client to guo CEO aragweta akauga ni tuseturite andu aingi muno kuria mwena wa Juja Farm na to Juja Farm peke yake nginya mwena uria wa Kagundo Road na chairman agakiuga genuinity ni tugikoretwo tumikirire muno andu makegwatira kindu kana makegwatira share itangimarehera thina. Those are some of our achievements. Ni njuge atiriri undu uria ni ingirahira muno ni gukorwo ni tuseturite andu ona matarikitie kuriha. For example, mundu ni yoka ndari na mbeca ciraiga na buroti tuge turendia buroti 800,000 ngamwira atiriri ndiha deposit nini kana ndiha mbeca ici then igwitikirie wambiririe gwaka utandikitie kuriha. Koguo mundu ucio ri angiko for example ni arendaga guthama haria hihi araikaraga ri ni athama ndinamwitia mbeca icio ciothe ndamwira ndiha kahora na ici ingiri udihage ugikaraga ku kana ugiakaga reke ngeri gutheria koguo ri mbeca iria ungiandiha kurikia mugunda wambe wake nacio iria urarihaga rent kuri uraikaraga ri undihe nacio kurikia mugunda ndanyita ucio no njuge ni undu tungirahira muno na ni undu ucontributete to point hiyo cio wagweta ya riri ya gutigirira ati ni tuseturite andu aingi muno tondu ni tukuheaga access immediately. Undu ucio bado ri ni wonanagia ati kia kiria turakwenderia ni genuine tondu ndakwira ingira ambia kuhuthira kia kiu ona ko ndurikitie kundiha koguo kingiko kiari na kaundu ri ni ukuona ugika atia ugiaka tondu tariu andu aingi ona uigua mauga riri aria for example manekora handu manate mbeca cia mugunda akauga ni ndathire kwambiriria gwaka ngiona kweyumiria andu angi no ithui wari ha deposit itamatirio ciaku ambiriria gwaka. So that is an achievement na tugagicokeria Ngai ngatho. Thank you muno. Haya gitumi gia customer muikare thi na mutara atanagura ri ni riku tondu ni ndona inyu mutire ndotua mundu oke atengerete mwana akamwira keginya taitoinuka ni ndona hena kaundu muraikara nake he karugendo murathie nake ona tari aragura niki kia informed decision iyo bara CEO ucio ni horo wa ma Njoroge no itana cokia kiuria kiu ni ngwamba kugweta mugunda ungi twi naguo mwana uria wa Kagundo Road Kagundo Road Njoroge ri wirwa ibare yo ikurukite ri niyo town ya Joska Hawaii uguo uthie Mara Kantafu matura town icio ciothe niyo ciguaga riu arong barabara-ini yo ri twina mugunda turendia 445 445 na mugunda uyu Njoroge ri njukite hanga utangatha ru ni rita ria gatatu na gitumi kia ithuĩ tutiko ti mutugo witũ mugunda wikara naguo guo wothe no he kire gitumite wikare ndagwirite project ino ri ni ria nene muno Topcare twaneka no ngona project turite mai mabwa horo matangire makore hau ni ukumona ukamenya mugunda ni munene tondu ngiguturateka 10 mai Njoroge ni goro gutura koguo ri mugunda uyu turite mai mabwa horo Njoroge tugacoka tukamatambia mugunda-ini ucio wothe ni wona bwa horo we kundu iguru muno matambia ni mau ni ndona mai mugunda uria ri na still ona wa matu noguo hana turadia 285 uria gutarageria weka Kagundo Road mugunda uyu ri niguo tureka uguo MD auga ri bado tuheaga mundu kamweke mbeca cio we nacio ndugacire 50 101 ukagona mugunda ucio wa 445 wake Njoroge icingirahaga wi gwaku na kure mwana wa Rwai twina office ya Rwai koguo ngenda guka site visit ukuhuthira office ya Rwai na namba ya Rwai ni 0719 111 0719 111 munoro wa Juja Njoroge ri niguo twina mugunda wa 695 mugunda wa 695 wona guo ri ni undu uria bururi yohana Njoroge ri tuheaga mundu kuriha kuringana na uhoti wake koguo gikondo na 695 ri ndukone mugunda uyu totari waku ona we na 200 ri ukanacio twaranirie na ukatwaranirie Njoroge ri ndenda kunyithene kiuri kiu wa njuria oroka twaranirie tuikare thi gitumi gia tuikare thi ri nikiriku nigetha riri nguthikiririe njigwe urenda ki wina ki tau Njoroge kuri andu mokaga na mana te nginya mbeca ciao magoka magatwira ate ndina kuwa mbeca ndoka mwambe mundaririe njigwe uria process iyo ni hana na Njoroge hatwambia gwikira thi na customer ri no mambirie kuweiturura
magatwira challenges iria magereire to Njoroge ithu ne gukaga customer agatwira atiriri ni ndagurire kundu kieya ndina miaka 5 itari ndona taito inywe ndagura ri tondu ndikwamba guthi mugunda na ndienda kwamba kuigua nduri tamba ni munjire mukahe taito ri customer yo ngamwira atiriri Njoroge ona ndukandehe kindu ikara na mbeca ciaku etha wakiri waku eka kindu gitagwo professional undertaking ni ngogarure taito Njoroge utandehete ona ciringi tondu customer ucio Njoroge ona we ri ungimwika atia na ikarete miaka 5 utarehe taito ni method ire kwingi ungihuthira ngamwe ndukane mbeca ekunya bengo gorora taito utanete ona ciri tondu Njoroge ndingebia kwara customer yo atiriri ndihai wetere taito deed ndungicokera mahiti o maria gitumi gia twikara thina customer Njoroge ri nikora o mundu no uria arenda tumuhingirie matanya make Njoroge ha mundu ungi ena 50,000 na renda kia ngiri 600 Njoroge mundu ucio ngumuteithia atia ni njandikanire na MOU na Equity Bank ngahura ngamutwara bengi ya Equity aga finance na ihenya muno within 1 month mbeca akari ha Njoroge icio ingi akari ha ginya na Equity na miaka igana na hendu ari kara ine kia giake hendu ari kara kia ine giake ko advantage yaka sama ko ikara thi ni turole method ira tukuhuthira akigura. Thank you muno tajira tiriri mundu gwitwa chairman hinde moikara thi na customer ri hario mistake muonaga rigi customer arathia akameki na rigi ndaramenya ni ha a customer iteagira ikinya customer ingi nigetha nginya ku mwana tunyo kana mana ekora mundu ena gathina ri ni ha amekaga mistake na rigi na nikyo muraikara thi nake kani ki muno tisete ni wega Mr. Njoroge mistake ino customer ekaga ri ona ni ndamekire niye mwenyewe wanakanyuira ri oekerita tondu ni ndirikanaga nginya mwaka wega mwaka wa 1989 hindi yo ni ndahotire guteke kia giakwa kia mbere ona ni no ngunyetwo Mr. Njoroge tikuga ati njukite o wega itagereire ki tumathina-ini ngauga atiriri taru mistake iria ni ndekire ri ndathire ngegura kia na ni ndirikana na guku mwena wa Rungai haria twathire tukionio ri hari handu honekaga hega muno rami-ini akuĩ na rami riu ri twarehire 50,000 no riu haria hari ha 50,000 ri hari na zebra ciari hau riu tukerega kugura ha hari hena zebra tugiuka kugura ha akuĩ na rami ati niho turona ki hari hega riu mbeca citu igika atia riu mistake imwe ri ni mundu kurega gwitikira hari arenderio ringi mundu akona atiriri ni ha 600,000 arenda haria haha na ha milioni 2 na bei arenda kuruta no na bei arenda kuruta ki now I get riu hau ni henda kuri haraithi ndenda kwenderio mugunda wa goro no renda kwenderio mugunda wa goro wa mbeca nyingi iyo ni problem imwe problem imwe ngiri niwe uragura ri ndurathuthuria wega mugunda ucio reka atia tari mundu athuthuragia atia haya riu ri tariu woka kuria gwitu Topcare ri he maundu maingi muno tugutaragiria megie mugunda tondu tariu ri no mwaka tukuonie riri taito yake akiguragura ni iriku ni weno kana tiguo tugacoka riu ningi tugakwe history ya mugunda ucio twagura ndwagirirwo kugura mugunda utari na history ni wage ukumenya atiri mugunda history yaguo ri ihana atia ugacoka ningi ukamenya atiri ki maratathi ni mwega ugacoka ningi ni ugoko koria kiuria giothe kiri urenda gwika atia kuria tariu tukwa tu very open no uke uturie ciuria ciothe nigetha ndukagwe ki mathina-ini na reke gwete namba ya thimu uyi tondu mundu angiuka kuria no ugi atiri ni arenda kuona chairman nigetha chairman nake amutaririe more on that ndu tutihota gutariria maundu mothe ha Mr. Njoroge kana tiguo namba itu ya thimu ni 0708 000 999 njokere ringi 0708 000 999 mundu oke ona urie chairman ni ndenda ndaririo ndumuna uria ingigura mugunda ithu tutiambaga gutengerera mbeca twambaga mundu aukaigua be satisfied ukikarehe mbeca ciaku haya itanathi itanacoka gwiciyo nigetha njire project iria mureco kwa hinda riri reke nyambe njoke kwi MD ndimuria atiriri muga ni muri method nyingi muno cia kuigithia hena wa cash installments na ngimeka ona professional taking ni method iriku ungitara muigithia ungira muigithia ni iriku njega kuhuthira hari icio
ciothe cia gwetwo. Okay, gucokera uguo CEO agweta auga customer ni mokaga tukaraniria tondu customer matikoragwo mahanaine ni ugukorerera he mundu ucokanirie mbeca ciake nacio cash hena mundu ungi wina mbeca nini ringi arona nuthu ucio nake twina mubango wake wa arihe na installments twina mundu ungi ringi wina tubeca tunini muno na ringi ena gabiacara ringi ni mwandike wira handu ucio nake ni tumutaraga a financial koguo undu uria ingira muigithia ni atiriri uka kuria gwa Topcare twaranirie tuhote ku understand tari for example mundu ina cash ni tumataraga atiriri njira iria njega ni iyo siyo ya professional undertaking haria tukwamba tukugarurire ona utanaruta mbeca tukunengere completion document ona utanaruta ki mbeca ciaku niguo ugitunengera mbeca ciaku ri already document cieke cie mwena waku njira iyo ingire ni ya installment haria tuguka tuiguithania utwire ni nyonaga mbeca ciaku na twiraga muigithia ndagetigire ni oke twaranirie ringi ni arona hihi mbeca iria arathukuma tari nini muno twendaga tukaraniria na for example to muhaka ati tukuhe ati urihage o mweri kuri mundu ugukanjire atiriri ni mbeca ciakwa ndona mweri wa mbere icio ingi ngona mweri wa gatatu he mundu ungi ugukanjire ati ni mbeca ciakwa nyonaga o kiumia he mundu ukunjira ni mbeca ciakwa nyonaga o muthenya koguo o mundu ri twina kanya gake kuria gwa Topcare na twina njira iria angihuthira niguo arihe haya no njaririe for example andu aria mekuria diaspora ri kaingi ni ukoraga maragura mugunda cash na ni tumataraga tukamera atiriri no ahuthire mawakiri he mawakiri international metagwo notary public mundu no amahuthire twambe tukunengere document through wakiri ucio uciamukire tondu taru for example diaspora ni makona guoya ringi ni arona atiriri hihi ndahota kuriha mbeca ciakwa njoke ringi ndikuhingirio uria twerana na andu acio iyo ni njira imwe kana ni njira imwe ya genuine muno ya kugura mugunda ya gutigirira ati ni wane document ciaku then ugacoka ugeka atia ukariha tanithania na riri na agreement ino mwena uigua no cione kuteti hanini na bengi ya Equity igara njoka gwiciwa atwire project mwena cio okay memorandum of understanding iria twina na Equity ri ni ya kuhuthia financing taru ringi mundu anathi handu ringi kwetha tubeca twagwika kaundu kana twakugura kindu ugakora process iyo ni ya take so long no riu memorandum of understanding iria twina na Equity Bank ni ya gutigirira ni kwahuthio process ni ya huthio ndona twarwo process nditu process iyo ni ya huthio ni waheo mbeca na ihenya especially mwita gikundi oho ri for example mundu uri ungikorwo ringi ni kwandikitwo ri to muhaka ringi he process iria geragirwo no ithui hindi atwanengera Equity Bank title iyo immediately ukaheo access yake na tari for example mundu uri utagukorwo ringi ni ari ha Equity ri agithi kurikia kuri hari no aheo mbeca bado ni Equity cia gwaka so ni kamubango karateithia client muno agithi kurikiriria kuri ha kaongererwo mbeca ingi ningi agaka asante bana CEO ni njui mwena no akorwo agwetera project na no anjira project iyo ya kuria Kagundo ni project nene muno na mwikirite mai project ino ya Kagundo Road Njoroge twina project makiria igana rimwe na haha tukugweta tu project ithatu na itana cigweta Njoroge ri ekunyambe tucokere nawe namba ya thimu kahora ngiandika ni urumenya mwana mwirori na karamu ngagweta nawe ukandika 0708 000 ni noti ithatu ni noti ithatu 999 kenda ithatu iyo ndikira kuria wiru 0708 000 kuria ruiru we haria ruwaire Njoroge ni njui ni uri wathirwa ino ya mbere ni ya ruiru iyo ni ya ruiru ruiru ndurakioma na haria ruiru tauni we kuria ruwaire Njoroge ni uri wathirwa iwe muno opposite Equity Bank ri ofisi ya Topcare hau ni ukuona gibao twina namba yaku ni ndu wa migunda yothe Kagundo Road ni 0719 andika 0719 0719 111
555 555 cokera ringi 0719 111 555 ana ko namba cianyu nĩ hũthũ koguo nĩ nĩ hũthũ mũno arabu no ngenda gũciona na ihenya ri na kuna nginya mĩgũnda ĩyo ri ũkũingĩra harĩ website inĩ ona ũngĩandĩka Facebook Topcare Lands Kenya wandĩke TikTok Topcare Lands Kenya ũthiĩ website harĩa Google-inĩ Topcare Lands Kenya ũkomba wone mĩgũnda ĩyo ona ũtarĩ ũratũhũrĩra thimũ ũcoke namba ũkũruta hau mũgũnda wa Kangundo ndingũgũtaragĩria Njoroge wa 45 rĩ mĩgũnda ta 15 mwana ũcio nĩ ndenda njarie mĩgũnda ũyũ tondũ nĩ mũnene na aĩkorwo na mũgũnda wa 45 ndũkwenda rĩ twina a lot of varieties tuna mũgũnda wa 895 kwamba to gũginya milioni 2 mwana wa Kangundo road koguo hoti wakwa nĩguo ũkũnyonia mwĩna kila kĩndũ inyuĩ twina kila kĩndũ nĩ ũrĩa ngũkahana ona mũgũnda wa 395 rĩ nona Kangundo road ndĩna ginya mũgũnda wa 395 ndambia 395 Kangundo road Njoroge rĩ ndĩrambata ginya milioni cigana ndĩrambata ginya milioni 2 nĩkĩo ndakwĩra ndĩna over 15 project mwana wa Kangundo road na ndauga wenda gũthi mĩgũnda ĩno kuona rĩ namba ĩyo ya rwai 0719 111 555 tuthi kũrĩa mwana wa Juja Njoroge Juja ndũ akĩona harĩa rĩ rĩu harĩa Juja town wa kinya rĩ harĩa ndarasa igũrũ rĩ hena billboard Njoroge ndiũ kana nĩ ũnionete tũrakĩrire hau ndĩrona he billboard yorotete na kũu mwana wa Juja farm tũrehe customer ingĩ maratwĩraga atĩrĩrĩ he Juja farm ĩno ĩkoragwo kũ nĩ tũramekĩrĩire billboard hau ĩrathoma Topcare Lands Kenya ekonania kũu mwana wa Juja farm ngũcia no amĩona harĩa Njoroge mwana wa Juja farm rĩ mĩgũnda yothe ebiro 1 million rĩ tũgĩkinya December gũtigũkorwo kĩndũ biro 1 million ona ndũkaigua ngĩgweta rĩngĩ na nĩ wagweta kĩheki gwagweta tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria rĩu rĩ ta njĩra ya atĩrĩrĩ mwagweta gũtirĩ kĩndũ inyuĩ mũtarĩ mũndũ nĩ oke na ũhoti wake kana gũtirĩ mũndũ tendete kũgũra mũgũnda ngwenda gũkora atĩrĩ Njoroge nona kuma Juja farm twĩna project makĩria ya 20 no ĩrĩa ĩthĩ mũno rĩ nĩ 695 ngambata nginya milioni 3 na hĩndĩ ĩyo ndithiĩte matu Njoroge matu twĩna project makĩria 10 ĩrĩa ĩthĩ mũno nĩ 150 ngambata nginya 285 tũgathikite ngera Njoroge twĩna mũgũnda wa 895 koguo mĩgũnda nĩ mĩingĩ mũno Njoroge na mũndũ ndagetigĩre thogora Njoroge MD nĩ atarĩria wega ũkana mbeca icio we ũrona ci nini ũkawikara thĩ na ithuĩ Njoroge arabu waka ofici cia Topcare Njoroge rĩ ndũkũreho mũtukane na andũ arĩa angĩ mũrogio atĩrĩrĩ mwĩna mbeca cigana tũkũrehaga we ũmwe kwa ũmwe mwekera na chairman thĩ ũkeigitũrũra twagũtwara process yothe Njoroge koguo kĩrĩa mũndũ angĩka rĩ no kũhũra namba ĩno itũ 0708 000 999 namba ya kũrĩa Rũirũ namba ya rwai 0719 111 555 haya niĩ nyendete gũka ofici igũkora ha ofici yanyu ya Rũirũ Njoroge wakinya Rũirũ town rĩ na andũ a Rũirũ Njoroge nĩ matoiyũkĩtie mũno na oguo chairman akugĩte nĩ marĩu ngemi ciumaga na mũciĩ ona ũngĩkinya Rũirũ ona ũtoĩ tũtirenda gũtarĩria mũndũ mũno Rũirũ tũrenda wakinya Rũirũ town na woria kana rĩ Topcare ĩha nĩ magũkuonia harĩa rĩ wakinya kũrĩa rwai rĩ opposite Equity Bank rĩ office ya Topcare ci hau. Thank you very much chairman ta njĩra atĩrĩrĩ kwĩ mũrori ũroiga atĩ anate mbeca ciake wĩigithia-inĩ na nĩ ũkũgwetete ũhoro ũcio no gũtĩtĩrithia aroria hihi nĩ ha ndaterĩire ikinya tondũ ndĩna guoya wa kũigithia kĩnĩ ũkoretwo watarĩria no nyende hihi ũtherie nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ũtanaiguaga part kau. Okay, that is very good. Ta rĩu rĩ andũ nĩ matete mbeca mũno thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wa mĩgũnda na andũ aingĩ nĩ magĩire guoya ũgakora mũndũ nĩ augire we ndakagũra rĩngĩ na nĩ akuire ngoro na reke njuge atĩrĩrĩ andũ nĩ mateaga mũgũnda kana rĩngĩ ũgakora atĩrĩrĩ kĩrĩa waheo rĩ nĩ kĩaheo mũndũ ũngĩ ĩyo ĩtagwo double allocation nĩ tũraiguithania kana rĩngĩ mũgũnda ũrĩa wonio rĩ rĩu ũgakorwo tiguo ũcio reke njuge atĩrĩrĩ ithuĩ ta rĩu ta Topcare nĩ tũkĩte na mĩtaratara ũcio wĩna guoya rĩ tumuhete rũtha rwa kũgerera bengi-inĩ ona korwo for example tuge atĩrĩrĩ ena mbeca ciake nĩ atige gũtũnengera tondũ arĩ na guoya nĩ atige gũtũnengera mbeca icio nĩ ikorwo irĩ kũrĩa bengi-inĩ mbeca icio ciakorwo kũrĩa bengi-inĩ rĩ ithuĩ twambe tũmũgarũrĩre taitũ ithuĩ bata nĩ tũmenye mbeca ciha ciĩ kũrĩa bengi-inĩ tũmũgarũrĩre taitũ athiĩ eke search one taitũ thoma rĩtwa rĩake one maũndũ mothe atuĩrĩrio nĩ ataaramu rĩu arĩkia gũtuĩrĩrio nĩ ataaramu rĩ mbeca iria aigire akaunti-inĩ rĩ nĩcio rĩu igacoka ituĩke transferred kũrĩ ithuĩ rĩu ithuĩ no tuge atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twendagĩria andũ arĩa magĩire guoya arĩa maiguire rĩu matikaigithia rĩngĩ to kũrĩ andũ maugire rĩu tũtikaigithia rĩngĩ kũringana nĩ twateire mbeca citũ koguo rĩ
na hau njoke njuge atiriri ucoke ndenda uhe parting shot nigetha nguhe nginya parting shot njoke njuge atiriri muthikiriria o wothe ri kana mundu wothe uraigua ni aiguite guoyari ona ndakambe guka na mbeca ona ndakambe guka tarike aroka kugura ni oke aturie ciuria no ikuria ciuria ni ukigua guoya Mr. Njoroge ono oke atuthuthurie no kiorie ciuria no ke riu maundu macio mothe riu ni no njugire atiriri ni ngenete muno na ndiracokeria inoro ngatho ni undu tukoretwo guku miaka mingi muno niguo na tutigite guka na miaka yo yothe tukoretwo guku ni turakena muno umuthi parting shot yakwa ni kio andu aria mari diaspora ndemere atiriri mubango ucio MD agweta ati title no wambe utwarire wakiri waku urihage title ikwa wakiri waku ati ona wakiri waku ni ugakugarurira tondu na wandu wa diaspora ni batete mbeca muno riu ni ndamageithia umuthi na ndirageithia mundu ungi ni andu aria mari diaspora ya murathime na mwike maundu haya parting shot mundu gitwo tuthi kurike turarikia mathaa maitu na mathira okay thank you muno Mr. Njoroge ni undu wa mweke ucio watuhe guku kwa Inoro TV ni twacokia ngatho ni undu uria ingira muthikiriria kana mwiroreri ni acere kuria gwa Topcare Lands toguo ciamania gweta to muhaka ukorwo ni kugura uragura no uke ututhikiririe ona ithui ni tugaga kaingi tukera muigithia atiriri ona ugithi guigithia handu hothe ona ndugakue mbeca ndugakona ihenya ria kugura ati wiragwo buroti ni guthira irathira wihike rehembe mbeca ukuigite ku ugukuite cigana maundu ta macio ni twiraga muigithia ungigathi handu wiru guo ukamenya ni red flag koguo ithui ucera kuria gwitu uturie ciuria umenye maundu mothe then kumanagia na hau tukiambie gutwarana ni nguheana namba ya thimu ya kuria Rwai niyo 0719 triple 1 triple 5 thank you muno thank you na XCO ugohoro mathaa ni mathira thank you Njoroge ni kahinda kau twage ko twi hamwe na ni ngucokeria customer aito ngatho Njoroge ni gwetikira gutuika ambassadors aito na mathina mbere gutuika ambassadors na ni bado tukumacokeria ngatho ni guturehera ona customer aingi muno na ona Njoroge mathina mbere ona guturehera customer ona riu na tusuggest turokuria Ruiru town na haria Rwai Plaza thank you muno bwana CEO thank you muno bwana chairman thank you muno bwana MD ni ndo agwitikira guka ogwo mukaga muri atatu acio metagwo Topcare Lands Kenya megutuonagia uria mundu agigira na kindu na ni makwira guti kindu matari mugunda wothe wakuma bei ya thi nginya bei ya rugongo kuringana na uhoti waku wekire weka no gutonya ofisi ona makora mena ofisi kuria Rwai ondu mena ofisi kuria Ruiru ndikiria hau nigetha choke tuthie kiharo ndero kira kanyatha nigetha thimo no rege wa kiharo ndona mundu gwitwo super lady mugure wa Ruiru na ngacoka ngona jamba twitaga captain to Professor Slango ni tukorwo nao kuria kiharo ni gitagwo Inoro Rushini Stadium tukirunga cigie mathako na no tukurania kana we timu ira supportaga World Cup harathire atia kana ni kuranyitanire kidogo good morning